Tũgĩthathaũra magathĩti. Thaa icio ũguo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 25. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kerĩ, nĩ mweri 10 mweri-inĩ wa June. Tũkĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na ndeto no ĩmwe tu. Ndeto nĩ ya mwanake ũyũ ũretwo Albert, ũyũ ũrarutĩtwo kũrĩa, etagwo Albert Ojwang, ũyũ ũrarutĩtwo kũrĩa kwa mwena wa Homa Bay. Ũyũ nĩ mwanake watuĩkaga atĩ nĩ anyitwo nĩ borithi, na anyitĩtwo nĩ borithi gũgĩtuĩka atĩ nĩ agathĩka ndũmĩrĩri yonekaga tarĩ ya maheni kana tarĩ ndũmĩrĩri ya irumi, na nĩ gwatuĩkaga atĩ mũndũ ũrĩa wakoragwo ena mateta atĩ, kana ũrĩa warĩ na mateta atĩ nĩ akoretwo akĩheanĩrwo ndeto itarĩ cia maheni nĩ Deputy Inspector General wa borithi, na maũndũ macio magĩcoka gũthũka mũno tondũ mwanake ũyũ acoka gũkinyio gũkũ Nairobi mũthenya ũyũ ũngĩ nĩ gwacokire kũmenyeka no gũkua akuire, na gũgacoka gũkamenyeka nĩ kũhũrwo ahũrĩtwo mbara nditũ mũno. Rũgano rũrũ nĩruo rũhetwo ũritũ ngathĩti-inĩ ciothe rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngathĩti ya The Standard, rũgano rwa page 1, "Blood on their hands", na ngathĩti ĩno raiga aya nĩ andũ mena thakame moko-inĩ mao. Mbica nene agacabithio ya Eliud Langat, nĩ Deputy Inspector General wa borithi. Hena mũndũ wĩtagwo Stephen Okal, nĩ OCPD thĩinĩ wa ceceni ya borithi ya Central gũkũ Nairobi. Nake ũngĩ wĩ mbica yake ĩcabithĩtio nake arerwo no mũhaka akorwo akĩrorwo nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mekĩkĩte nĩ Muhammad Amin, nĩwe mũtongoria wa rũhonge rũrũ rwa DCI. Ngathĩti ya Daily Nation, rũgano rwa page 1, "The Commanders", na o rĩngĩ ĩkahũra andũ acio ndagweta atatũ. Mwanake akahũrwo mbica haha, mwanake mwĩthĩ wa mĩaka 31 ũracokire gũcemania na gĩkuũ kĩa ruo mũno. Douglas Kanja, inspector wa borithi, onake mbica yake ĩho. Nacio kũracoka gũtuĩka nĩo magĩathanaga, nĩo magĩkoragwo mekoigi rũhonge-inĩ rũkoretwo rũgĩthiĩ na mbere na gũthũkia rĩtwa, rũhonge rũkoretwo rũgĩka maũndũ na ciĩko cia kũhehenja na kũragana. Maũndũ maya ma njũragano cia borithi nĩ makinyire handũ magĩkĩra mũno. Ngathĩti ĩno ĩgatarĩria maũndũ macio mothe. Ngathĩti ya People Daily, ngathĩti ĩno rĩnga "Eyes on Ruto". Maitho mothe marorereirio President William Ruto thutha wa gĩkuũ kĩa Albert Ojwang. Maitho marorereirio President William Ruto. Gũtingĩtuĩka atĩ mũndũ nĩ anyitwo acoka gũtuĩka atĩ nĩ akuĩra moko-inĩ ma borithi. Andũ marorete kuona ũrĩa president egũgĩkorwo agĩka. Mbica ĩno ya thirikari gũkorwo ĩkĩoneka ĩgĩka maũndũ ta maya ma kũhehenjana na maũndũ ma njũragano, maya nĩ maũndũ mamakĩtie a Kenya, na gĩkĩ nĩ kĩũndũ thirikari ĩkoretwo gĩkĩgeria kuga atĩ nĩ kĩũndũ gĩthirĩte. No rĩu ningĩ o hĩndĩ ĩrĩa thirikari ĩroiga atĩ maũndũ macio anga matirĩ kuo, anga nĩ mathirire, maũndũ rĩu ningĩ magacoka kuonekana. Nakĩo ngathĩti ĩno ĩroiga maitho mothe marorereirio President William Ruto. Macio nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na no nyambĩrĩrie na kũrikĩria ndeto twarĩ iratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Ngathĩti ĩno raiga ndagĩka cia mũthia cia Albert Ojwang nĩ ironania atĩ irarĩ ndagĩka cia ruo rũnene mũno, na gũkoneka wega Ojwang nĩ kũragwo aroragĩtwo na aracoka gũcemania na gĩkuũ kĩa ruo. Ojwang ararĩ mwanake mwĩthĩ, arakuire na mĩaka 31. Ojwang no hĩndĩ arahikanĩtie na magacoka kũgĩa mwana wao wa mbere. Ũyũ mwana agĩkũra nĩ agacoka kwĩragwo atĩ ithe nĩ gũkua akuire na njĩra ĩkĩriga e moko-inĩ ma borithi. Ojwang anyitirwo agĩcoka akĩhũrwo mbara ya kĩũrago na agĩcoka gũikio thero e mũru mũno, na gũkũ nĩkuo acokire gũkwĩra. Oragirwo nĩ ũndũ wake kana oragio kĩ? Maũndũ maya mothe mekĩkaga gũgĩtuĩka atĩ he ndũmĩrĩri ĩkĩrĩte thĩinĩ wa nenda, na atĩ na ndũmĩrĩri ĩyo nĩ yonanagia tarĩ ya irumi kana ya wagi wa gĩtĩo. Gatagatĩ-inĩ ga kĩũndũ gĩkĩ gĩothe, hena honge iria irĩ hinya mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya maũndũ-inĩ megiĩ ũgitĩri. Inspector General wa borithi Douglas Kanja nĩ etĩkĩrĩtie akoiga Ojwang anyitwo nĩ abithaa DCI atĩ tondũ nĩ agathĩkĩte ndũmĩrĩri thĩinĩ wa nenda cia X kana Twitter, na ĩno yarĩ ndũmĩrĩri ya gũthũkĩria Deputy Inspector General wa borithi wĩtagwo Eliud Langat, atĩ yarĩ ya kũmũthũkĩria rĩtwa kana ndũmĩrĩri ĩno yarĩ ya maheni. Mĩario ĩno ya Kanja rĩu nĩ ĩratuonia harĩa kĩmũrĩ gĩbatiĩ gũkorwo gĩkĩmũrĩkithio, na mũndũ ũmwe ũbatiĩ gũkorwo akĩmũrĩkwo haha nĩ Langat ũyũ mwenyewe, hamwe na OCPD wa Central Police Station wĩtagwo Stephen Okal, o ũndũ ũmwe na director wa DCI wĩtagwo Mohamed Amin. Andũ aya gũtirĩ hĩndĩ marabatiĩ gũkorwo matekũmũrĩkwo, tondũ nĩ kuonania mũrigo wothe wĩ ciande-inĩ ciao. Ngĩthiĩ na mbere na rũgano rũrũ, abithaa DCI matarĩ na uniform kũratuĩka atĩ nĩo manyitire Ojwang, makĩmwĩkĩra ngari, magĩcoka kuma nake kũrĩa mwena wa Homa Bay, macokete gũka nake mburuguto nginya gũkũ Nairobi. Ndeto nĩ iroiga atĩ abithaa ya DCI magĩkinyia Ojwang borithi atĩ akinyire akiuraga thakame, no ici ndeto nĩ kũroneka irenda kũhithanio. Koguo hĩndĩ ĩrĩa anyitirwo kuma kũrĩa kwa Homa Bay, gatagatĩ-inĩ kau ga kũrutwo Homa Bay gũka gũkũ Nairobi, agĩkinyio kũrĩa Central Police Station, ũyũ nĩ mũndũ warĩ handũ horu mũno, nĩ mũndũ warĩ hatĩka-inĩ tondũ akinyire akiuraga thakame. Ojwang, ngathĩti ĩno rĩga, agĩkinyio Central Police Station arĩ mũgerongero na arĩ mũhũre mũno, no thakame yaitĩkaga. Ndeto nĩ iroiga atĩ Atĩ ona OCS wa Central Police Station wĩtagwo Benjamin Talam atĩ nĩ ageretie kwamũkĩra Ojwang kana nĩ aregete kwamũkĩra Ojwang hĩndĩ ĩrĩa acokire kuona ũrĩa hana, ona ũrĩa ahũrĩtwo, no thakame aitaga, nĩ ageretie kuga mũndũ ũyũ aca ndabatiĩ gũkorwo akĩrehwo gũkũ na tũtikwenda kũmwamũkĩra. Na Talam ũyũ ũyũ ndagweta nĩ OCS oigĩte Ojwang handũ ha gũkorwo agĩikio thero ũrĩa ahanaga, tondũ arĩ mũndũ mũũru mũno, oigaga abatiĩ gũkorwo agĩtwarwo thibitarĩ. Mũborithi ũmwe wa Central ũtangĩenda kũgwetwo aroiga Ojwang ona gũthiĩ ndahotaga gũthiĩ, no nĩ ahotaga kũrũgama akinyũkagia na ruo mũnene mũno, rũnene mũno, mwĩrĩ wake wothe waiyũire thakame. OCS akiuga ndekũmũikia thero, atĩ nĩ egũtwarwo thibitarĩ kana atwarwo thibitarĩ. No nĩ kũroneka arĩa mendaga Ojwang akorwo akĩgerwo ngero, arĩa mamũhũrĩte, nĩ kũroneka marĩ na hinya mũno, tondũ ona OCS aregete makorwo makĩmũikia thero, acokire gũikio thero nĩgetha agakuĩre kuo. Mathĩna ma Ojwang, ngathĩti ĩno roiga, mambĩrĩirie gĩcagi-inĩ gĩa kwao gĩtagwo Kokot kũrĩa mwena wa Homa Bay County. Kwarĩ mũthenya wa Jumamothi, marĩ mathaa ma mĩaraho. Mũthenya ũyũ Ojwang marĩ na ithe na matiarĩ na thĩna, maikarĩte thĩ makĩrĩanĩra irio cia ranji kĩndũ ta thaa 7:30. O rĩmwe hĩndĩ ĩyo marĩaga irio cia ranji, nĩrĩo nduthi ciaingĩrĩte kwao ikuĩte borithi erĩ erĩ, na borithi ũyũ gwacoka gũtuĩka matiarĩ na uniform, na kũratuĩka nduthi ici ciokĩte ciumĩte mĩena ĩtiganĩte nĩgetha mahobanĩrie kana makiume mĩena ĩtiganĩte nĩgetha makĩmakorerere harĩa marĩ nyũmba-inĩ yao. Abithaa aya akinya kũratuĩka nĩ metambũrũkĩtie o wega na makoiga o nĩ abithaa a borithi na atĩ moimĩte ceceni itiganĩte kũrĩa mwena wa Homa Bay kana kũrĩa makiumĩte, na atĩ kũratuĩka hĩndĩ ĩyo nĩ macokire kuga atĩ mokĩte kũnyita Ojwang. Ojwang nĩ acokire kwĩrwo aige thani yake ya irio thĩ, nĩ kũrĩa arĩaga mena ithe, akĩrwo aige thani yake thĩ na agĩcoka gwĩkĩrwo mabengo. Ithe wa Ojwang wĩtagwo Meshack Opiyo nĩ ageririe kũria mũriũ wake aranyitirwo kĩ, akĩrwo atĩ Ojwang nĩ kũruma arumĩte mũnene wao. Oria mũnene nũ, ndacokire kwĩrwo hĩndĩ ĩyo. No haha ona Ojwang kũratuĩka akĩrwo nĩ arumanĩte. Ndũmĩrĩri ĩyo yeragwo atĩ nĩ ekĩrĩte akaunti-inĩ ya Twitter, nĩ gũcokete kũmenyekana atĩ akaunti ĩno ya Twitter ona ndĩarĩ yake, yarĩ akaunti ya mũndũ wĩtagwo Kelvin Moinde. No gũgĩcoka gũtuĩka atĩ Ojwang nĩ egũthio nake tondũ atĩ nĩ arumĩte mũnene ũtabatiĩ gũkorwo akĩorotwo na kara. Rĩu tiga kũrumwo, eragwo atĩ mũndũ ũrĩa aikĩirie ciugo ona kara ndabatiĩ gũkorwo akĩorotwo nako. Agĩcoka gũtuĩka nĩ egũthio nake. Ojwang nĩ agĩthirwo nake agĩkinyio nginya borithi ĩtagwo Mawego Police Station kũrĩa mwena wa Homa Bay. No thutha-inĩ nĩ gwacokire gũtuĩka atĩ no nginya akuo arehwo kilomita 385 arutĩtwo Homa Bay arehetwo gũkũ Nairobi. Gwacoka hĩndĩ gũtuĩka atĩ ararehwo DCI headquarters. Ngereno Ojwang agereirio, ngathĩti ĩno rĩga agereirio gatagatĩ ka Homa Bay na Nairobi, ũrĩa gũtoĩkaine nĩ kana ambire gũtwarwo handũ gatagatĩ-inĩ ga thabarĩ ĩyo nĩgetha acoke ahũrwo mbara ĩrĩa ahũrirwo ya kĩũrago. No ũrĩa kũĩkaine nĩ atĩ Ojwang agĩkinya gũkũ Nairobi Central Police Station, ngathĩti ĩno raiga arĩ mũndũ warĩ mũgerengero, arĩ mũndũ mũũru mũno. Akinyire aiyũrĩte thakame, e mũgurarie ũru mũno, mũndũ aimbĩte ũthiũ wothe na akaimba mũtwe, mũndũ ũtahotaga gũthiĩ, na kũratuĩka ona gũtuĩka nĩ ahotaga kũrũgama na mũgũrũ, ũyũ nĩ mũndũ wacakayaga na mũndũ wakayaga nĩ ũndũ wa ruo. No menye ũyũ mũndũ ndakĩrĩ mwega, ũngĩona nginya OCS wa Central nĩ aregete kũmwamũkĩra, akoiga mũndũ ũyũ ndabatiĩ gũkorwo akĩoywo aikio thero, mũndũ ũyũ abatiĩ gũkorwo agĩtwarwo thibitarĩ. No menye hakinyĩte handũ mũborithi egũkorwo akĩigua tha, ũmenye mũndũ ũyũ ndarĩ mũndũ mwega. Akinyio Central, Ojwang kũratuĩka nĩ anyugutirwo thero nĩgetha agakuĩre kuo, na kũratuĩka ona ndekirwo booking. Nĩkĩo gũtuĩkaga andũ amwe nĩ makoretwo makiuga atĩ ona mathiĩ gũcaria OB namba matiamĩonaga, kumbe nĩ gũikio aikĩtio ũguo na gũtarĩ na booking. Nĩ kumbũkĩte atĩ anyugutwo thero acokire gũtiganio hau gũtarĩ na mũndũ wa kũmwarĩria, na harĩa agũire ndacokire gũkĩra rĩngĩ. Hau noho aikarire na ruo rwake nginya agĩcoka gũtuĩka nĩ atuĩkanĩra hau kana agĩkuĩra oro hau. Nĩ acokire gũthiĩ kũrorwo na agĩkorwo nĩ akuire, no borithi nĩgetha hihi mahithanie ndeto ici ciothe nĩ mamuoire ihenya ihenya, na magĩcoka kũmũteng'eria thibitarĩ, mamũtwarĩte thibitarĩ ya Mbagathi. Mbagathi ona matiacokire gũikara mũno, mamũrorire o rita rĩmwe tu Mbagathi, makiuga o ũndũ ũmwe, makiuga ũyũ ndarĩ ho, ũyũ nĩ arĩkĩtie gũkua. Borithi nĩrĩo maracokire kũruta ndũmĩrĩri, makoiga atĩ aregũthithĩtie mũtwe rũthingo nginya agakinya handũ angĩkua. No maya mothe nĩ maroneka nĩ maheni, tondũ nguraro iria ciothe enacio nĩ nguraro ironeka nĩ cia mbara aratũngĩtio, na mũndũ ũyũ arakuĩte gĩkuũ kĩa ruo mũno. Kanja we nĩ aroigĩte atĩ Ojwang akorirwo thero atekwĩigua, na atĩ hau nĩho acokire gũteng'erio kũrĩa Mbagathi, na akoiga atĩ borithi arĩa marĩ wĩra nĩ kũrĩa Central nĩ marĩkĩtie kũrũgamio wĩra. No we ũrĩa warĩ deputy president Rigathi wa Gachagua aroiga mũndũ ũbatiĩ gũkorwo akĩrũgamio wĩra nĩ Langat, na akoiga mũrigo ũyũ wothe wĩ ciande-inĩ ici cia Langat. Gachagua Nä aroiga atä å yå Langat no akoragwo na uge wothe wĩgiĩ borithi ya Kamukunji na borithi ya Central, na atä ona Kanja ndakoragwo akĩmenya maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere, kana Kanja ndakoragwo na uge wĩgiĩ ũrũgamĩrĩri wa borithi icio cierĩ ndagweta. Na Gachagua aroiga Kamukunji na Central rĩu nĩ ĩtuĩtwo torture chambers, kana gũkũ nĩkuo andũ maranyamario, na maũndũ maya mothe maracoka gũtuĩka marekwo marũgamĩrĩirwo nĩ ũyũ Inspector General ũyũ deputy wĩtagwo Langat. Gachagua nĩ aroiga atĩ kũrũgamia wĩra abithaa a ngathĩ cia thĩ gĩkĩ no kĩũndũ gĩa kĩbunga macho, nĩ maheni tu mũingĩ ũrageria kũhenio, tondũ ũhoro wothe wĩna Langat na akoiga gũtirĩ ũthuthuria ũngĩgĩcoka gũtuĩka nĩ ũgwĩkĩka angĩkorwo Langat arĩ o thĩinĩ wa wabici o hĩndĩ ĩrĩa no arorotwo na no arerwo kana arakuruhanio na maũndũ maya mothe. No he ũndũ ũngĩ, ndeto nä iroiga atä nä gå koretwo na ngucanio nene cia honge cia ũgitĩri, na ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ nĩ gũkoretwo na ngucanio gatagatĩ ka DCI, wabici ĩno ya Deputy Inspector General wa borithi, o ũndũ ũmwe na Ministry ya Interior, kũratuĩka atĩ wabici icio ciothe cia kũheka gĩtĩo cia maũndũ megiĩ ũgitĩri ikoretwo ciĩna ngucanio. Abithaa mũnene mũno wa maũndũ ma security, nake ndarenda kũgwetwo, nĩ arahithũrania koiga atĩ Langat no arahithũranĩte kana no arahũthĩrĩte borithi gũkorwo makĩmiria Ojwang mara nĩgetha atĩ Ojwang akirio biũ, tondũ ũyũ Langat ndendaga gũkorwo akĩarĩrĩrio, ndendaga gũtuĩka atĩ no orotwo. Oho abitha ũngĩ nake wa maũndũ maya mangĩ ũgitĩri, no nake ndarenda kũgwetwo, nĩ aroiga Central Police Station rĩu atĩ kwĩna room special, kwĩna handũ special hathondeketwo, na haha hathondeketwo ha kũigwo andũ othe arĩa matwarwo gũkũ nĩ DCI. Koguo DCI matwara andũ gũkũ, na mũno arĩa matwarwo nĩ ũndũ wa itũmi cia gĩsiasa, andũ aya matiracoka gũikio thero cia kawaida, atĩ he handũ hathondeketwo, handũ special, haha nĩho ngero ciothe iria irekwo ikoretwo ikigererwo. Nikio kuratuika ati Ojwang arari thero yake wiki, tondu borithi ni maroigite uguo ati arari thero yake wiki, no gwikorwo aratwaritwo handu haha special haria haratuika ni hathondeketwo ha maundu ta maya ma ngero ta ici tũrocoka kwarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Abitha ũyũ nĩ aroiga atĩ andũ arĩa mararutĩte order ya Ojwang akorwo akĩgerwo ngero no thaa ici ũguo me gũkũ bũrũri-inĩ magĩthiĩ na mbere na gũterereka, na akoiga korwo hena wendi wa kwenjera ndeto, abitha arĩa magĩrire Ojwang kinya kũrĩa Homa Bay na magĩcoka kũmũtwara kũrĩa Central akiuraga thakame, aya nĩo mabatiĩ gũkorwo makĩũrio ciũria, ti kwĩra abitha marĩ Nairobi mambe mainũke o hĩndĩ ĩrĩa arĩa mamũrutĩte kũrĩa Homa Bay matirĩ marorio kĩũria nĩ mũndũ. LSK onayo nä äraiga Langat abatiĩ gũkorwo akĩehera, na ehere wabici-inĩ kana ehere rũhonge-inĩ rwa borithi kana akĩehere hanini nĩgetha ũthuthuria ũcoke kuoneka no wĩkĩke. No thĩna ũyũ nĩ mũnene, tondũ mũthenya wa ira Kanja akĩruta ndũmĩrĩri ya borithi, Langat ararĩ hau thutha wake na ndaronekaga ena kĩeha, ndaronekaga ena kĩmako, ararĩ o hau arũgamĩte, ona ararĩ o hau Kanja hĩndĩ ĩrĩa aroigaga atĩ Langat nĩwe wanyitithirie Ojwang, nĩ tondũ Ojwang nĩ arutĩte ndũmĩrĩri iria cionekaga atĩ ti ciama imwĩgiĩ. No ndũmĩrĩri ya Kanja onekaga kũringana na ndũmĩrĩri ya mbere ya borithi. Ĩno nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa yarutĩtwo nĩ mwaria wa borithi wĩtagwo Mũciri Nyaga. Mũciri Nyaga oigĩte Ojwang atĩ egũthithĩtie mũtwe rũthingo hĩndĩ ĩrĩa aigĩtwo thero, na atĩ borithi mona nguraro iria agĩte nĩ macokire kũmuoya makĩmũhanyũkia thibitarĩ. No nake Kanja akoiga Ojwang atĩ arakorirwo thero atekũigua. Ndũmĩrĩri icio ikoneka itiraringana, na hĩndĩ ĩrĩa maũndũ marario me ma maheni, ndũmĩrĩri nĩcio ciambaga kwaga kũringana. Lang'ati ũyũ ũrorotwo ararũgamĩte oro hau nginya Kanja akĩruta ndũmĩrĩri ĩno, na haha nĩho andũ marona kĩhoto gĩtingĩoneka, tondũ gũtirĩ hĩndĩ kĩhoto kĩngĩoneka ũgĩetha na ũretha na ũrĩa ũmĩrĩte. Akenya aingĩ gĩkĩ nĩkĩo kĩũria maroria, nĩ ta Langat arokĩte thĩinĩ wa conference ĩno ĩrarutagwo nĩ Kanja kuonania hihi arĩ o gũkũ na gũtirĩ ũndũ mũnene mũngĩgĩka. Oho nĩ kũrĩ na ciũria cia ũrĩa mũndũ arutĩtwo kũrĩa Homa Bay arehĩtwo gũkũ Nairobi. Section 71 ya Criminal Procedure Code yugaga atĩ mũndũ acirithĩrio o kũrĩa mahĩtia mekĩkĩra, na mũndũ ndangĩrutwo kũrĩa mahĩtia mekĩkĩrwo acoke gũtuĩka nĩ ekũrehwo kilomita 385 gũtarĩ na mũtaratara. LSK nĩ ĩroiga gũtirĩ jaji waikarĩte thĩ mathaa ma Jumamothi, mathaa ma ũtukũ, atĩ nĩgetha etĩkĩrie Ojwang arutwo Homa Bay arehwo nginya gũkũ Nairobi. Nĩ kĩĩ gĩkĩ kũratuĩka kĩratũmaga Ojwang arehwo kilomita icio ciothe nginya Nairobi? Gĩkĩ nĩ kĩũria kĩnene mũno, to kwarehagwo nginya Nairobi nĩgetha acoke kũgerwo ngero ici tũraria ũhoro wacio mũthenya wa ũmũthĩ. Ndeto ici nĩ irathiĩ na mbere na kũritũha, tondũ rĩu nginya pathologist wa gĩthirikari wĩtagwo Dr. Johannes, Johansen Oduol, we nĩ oigĩte ndekwenda gwĩka postmortem ĩyo. Aroiga ũyũ anga nĩ mũndũ metainio nake na conflict of interest, akoiga ndekwenda gwĩka ũthuthuria ũyũ wa postmortem ihinda-inĩ rĩu. Borithi 10 a Central Police Station kũrĩa mwena wa Naikuru nĩ maranyitirwo thutha wao nao kũratha na kũraga mũndũ hĩndĩ ya maandamano mararĩ kũrĩa London Estate mwena wa Naikuru. Ngũĩ iroimĩrire thutha wa borithi kũnyita mũndũ ũreragwo atĩ nĩ mwendia wa bangi. Mũndũ ũyũ anyitwo nĩguo kũrambĩrĩirie hĩkahĩka, na nĩ kũratuĩka andũ mambĩrĩria mateta nĩrĩo borithi maracokire. Mũborithi ũmwe nĩ kũratuĩka nĩ aracokire kuoya mũcinga arathũkia marithathi kiundutho, na haha nĩho aracokire kũragĩra mũndũ. Tũraria o rĩngĩ mũndũ ũngĩ ũroragirwo nĩ borithi hĩndĩ ĩrĩa kũrarĩ na maũndũ ta maya ma ngucanio. Mũingĩ naguo nĩ ũracokire nĩ ũndũ wa matũkũya kũhinga barabara ya Naikuru gũthiĩ kambi ya moto, na kũracoka kũgĩa na mbara cia hakuhĩ ithaa igima. Na tũrĩ o hau, borithi arĩa tene ya thĩinĩ wa borithi ya Central gũkũ Nyairobi na Kamũkũnji nĩ maratarĩirie ũrĩa gwathire mũthenya ũrĩa Rex Masai arathirwo na agĩcoka kũragwo. Ũyũ nake arathirwo na akĩũragwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya finance bill. Ĩno nĩ mĩrũrũngano ĩrĩa yarĩ ya mwaka mũthiru. Masai arathirwo na agĩcoka kũragwo Juni 19 mwaka wa 2024, na oragirwo e Nairobi gũkũ CBD. Abithaa erĩ nĩ maroigĩte atĩ nĩ ma mũthenya ũyũ nĩ kwareketio abithaa, na kwareketio abithaa marĩ na uniform, no no kwareketio abithaa angĩ matarĩ na uniform. Abithaa wĩtagwo Isaiah Doba Mũrangĩri nĩwe ũtuĩkaga atĩ nĩwe woragire Masai, na ndeto ĩroiga atĩ nĩ ma ũyũ Doba nĩ ũmwe wa abithaa arĩa mareketio barabara-inĩ mũthenya ũyũ wa maandamano, na atĩ kũratuĩka nĩ ũmwe wa abithaa arĩa mareketio matarĩ na uniform mũthenya ũcio. Noguo Masai agĩcokire kũrathwo. Cira ũyũ naguo no ũrathiĩ na mbere. Maũndũ mothe macio nĩ maũndũ megiĩ njũragano cia borithi. Tũgĩtigana na macio, tũgĩthiĩ mangĩ marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard kũrĩa mwena wa Trans Nzoia. Gũkũ ngathĩti ĩno rĩga nĩ kũrarĩ na gĩcanjama. Mũndũrũme wa mĩaka 33 akoretwo agĩkenia na ng'ombe. Mũndũ ũyũ nĩ ndoigana wa mĩaka 33, nĩ kũratuĩka arokĩrĩte rũcinĩ rwa tene ruoro rũgĩtema, akahanyũka ihenya nginya kwa neighbor nĩgetha akore ng'ombe mũndũ ũyũ mwene ng'ombe atanakiuma, nĩgetha hihi agĩkame ng'ombe. Hĩndĩ ĩno kũrarĩ mairia tondũ thinacera nĩ hĩndĩ irakoretwo ikĩenda gũkinya. Mwene ng'ombe kũratuĩka arokĩrĩtio nĩ mũcayo wa ng'ombe, agĩthiĩ nĩguo arakorire mũrahuhu ũyũ ahambĩrĩire ng'ombe. Mũrĩmi ũyũ aroiga ena ruo tondũ ng'ombe ĩno mamĩtaraga ta bamĩrĩ yao, na rĩu ĩno nĩyo maracokire kuona maũndũ marĩa ĩragererio. Haya, ngĩũka kũrĩkia na marĩa me ngathĩti ĩno ya The Standard, arutwo a grade 9 rĩu nĩ mambĩrĩirie gwĩthurĩra thukuru iria mangĩenda gũthiĩ cia senior secondary, na haha nĩ handũ ha bata mũno tondũ gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩa kĩrĩcoka kũmateithĩrĩria kothi iria marĩcoka gwĩcagũrĩra na hau thutha, kana kĩrĩa magacoka gũtuĩka na hau thutha-inĩ. Haha nĩ hegũgĩkorwo hena macindano manene tondũ mathukuru o thukuru nĩ ĩrenda kũgucia arutwo arĩa aingĩ mũno. Ũririkane thukuru nĩ ikoretwo na thĩna na ũkunderu wa mbeca. Ũũ nĩ thĩna ũrehetwo nĩ wagi wa kĩrathi gĩa form 1. Koguo thukuru nĩ ũndũ wa wamũkĩri wa form 1 makoragwo makĩona mbeca. Kĩũndũ gĩkĩ gĩtikoretwo kĩho, koguo thukuru nĩ ikwenda gũkorwo ikĩgucĩrĩria arutwo aingĩ. Ona ririkane ona mbeca cia thirikari ĩtũmagwo kũringana na namba ya arutwo arĩa makĩrĩ thukuru-inĩ. Koguo thukuru nĩ igũgĩkorwo na macindanĩro ma arutwo, na arutwo ngathĩti ĩno rĩga megũgĩkorwo magĩcagũrania mathukuru mũthenya wa ũmũthĩ. Thukuru nĩ ciĩrĩtwo ikorwo igĩtarĩria ministry ya gĩthomo nĩgetha ciuge mathomo marĩa ingĩhota gũthomithia rungu rwa pathways iria cikĩrĩ ho. Hena pathways ithatũ. Thukuru nyingĩ iria ciĩtagwo cia extra county itanyĩtwo gũkorwo ikĩoya pathways igĩrĩ, no nacio national schools, tondũ ici ciĩna ũhoti, cigũgĩkorwo igĩthomithia pathways irĩ ciothe. Thukuru arutwo iria ciĩtagwo cia senior school, arutwo megũgĩkorwo magĩcicagũrania mũthenya wa ũmũthĩ. Ngũtithia nĩgetha ngĩũka tũrĩkie kũrora marĩa me ngathĩti-inĩ. Ndũgathiũre mũtambo, nĩ tũracokereria. Oho no ngwenda gũkũmenyithia we mũrĩmi, ndawa ĩrĩa ĩragũteithĩrĩria kũhũrana na mĩnyoo, na nĩ mĩnyoo mĩthemba yothe, ĩno nĩ ndawa ĩtagwo Force One kuma gwa kambuni ya Hichem. Force One nĩ ndawa ĩna hinya wa kũnina mĩthemba yothe ya mĩnyoo, njoka, ndangũrũ, thambara, na Force One ĩninaga mĩnyoo kaimana na ĩkahukia matumbĩ mayo gũtigĩrĩra mĩnyoo ĩno ndĩgũciarana rĩngĩ, nĩgetha mahiũ maku maikare mena afya. Gũra ndawa ĩno ya Force One kuma gwa kambuni ya Hichem. Thirikari ya Murang'a County ĩtongoretio nĩ Gavana Irũngũ Kang'ata nĩ marakũrehera kĩgomano kĩnene kĩa biacara, nĩkĩo Murang'a Investment Conference. Kĩgomano gĩkĩ gĩkahanĩka kũrĩa Thika Greens Golf Resort tarĩki 13 na tarĩki 14 mweri wa June, kĩrĩa kĩrakũhe mweke wa gũcemania na kũnetwork na investors angĩ na kwĩyonera mĩeke ĩrĩa ĩrĩ kuo ya wonjoria thĩinĩ wa Murang'a County. Mĩeke ta County Industrial and Aggregation Park kũrĩa Kabati, SMEs Park, Export Processing Zone kũrĩa wĩna mweke wa agro processing na mangĩ maingĩ. Kwĩyandĩkithia ta delegate ũrahihinya *267*21#, o rĩngĩ hihinya *267*21# na marĩhi no ciringi 10,000 tu. Murang'a Investment Conference 2025, unlocking Murang'a as an industrial hub. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta wendo wa nyina wa mũndũ, wendo wa kũhoreria ngoro wa hĩndĩ ciothe. Na rĩu wahũthĩra Starsoft Water Lily, ũndũ ũcio ndũrĩ hĩndĩ ũgathira. Starsoft Water Lily nĩ ũrĩ mũtararĩko maita mana makĩria, gũtigĩrĩra atĩ nguo ciaku ciĩna mũtararĩko na mũrukĩ mwega ũrĩa waikaraga mũthenya mũgima. Starsoft Water Lily yonekaga na mbagiti ya thogora mũbacĩrĩre, tondũ wendo na ũtheru itiagĩrĩirwo nĩ kũnyiha kana gũthira. Geria Starsoft Water Lily ũmũthĩ na no ciringi 20 tu, tondũ gũtirĩ wendo wa gũtũũra ta wendo wa nyina wa mũndũ. Kameme kayo ka mũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti. Haya, nä ndacoka oro rä ngä nä getha tå thiä na mbere na kå må rä ka marä a me ngathäti-inä rũcinĩ rũrũ. Ndĩ na ndagĩka ta 2 ũguo 2.5 cia gũkorwo tũkĩmũrĩka ngathĩti ya Daily Nation rũgano rwa page 1. No maũndũ marĩa ngũgũtarĩirie, maũndũ maya megiĩ kĩriga gĩa gĩkuũ kĩa mũndũ ũyũ ũretwo Ojwang, ũrĩa wakuire thutha wa kũnyitwo na akĩrutwo kwao kũrĩa mwena wa Homa Bay, agĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ akinywo Nairobi. Baba wakorire mwana nĩ akuire. Anene a borithi, ngathĩti ĩno gũkĩrĩ ũguo ĩroiga, nĩ matindĩkĩtwo mũno nĩgetha moige Albert Ojwang arakuire atĩa e moko-inĩ ma borithi. Abithaa na DCI kũratuĩka nĩo marutire Ojwang, makĩmũrutwo kũrĩa kwa Homa Bay nginyagia gũkũ Nairobi. Anyitwo mũthenya wa Jumamothi na agĩcoka kũrehwo mburuguto nginya Nairobi, na ngathĩti ĩno nĩ ĩracoka kuga na ĩgatarĩria nĩ kũroneka acokire gũkua o ũtukũ ũcio. Ithe agĩũka kũmũrora mũthenya ũyũ ũngĩ, mũthenya wa Sunday rũcinĩ rwa tene, akorire mwana nĩ agĩkuire. Ngathĩti ĩno ĩgatarĩria maũndũ macio mothe, no ndeto icio nĩ itarĩirio na njĩra ndikandikĩru ngathĩti-inĩ ya The Standard na nĩ twagĩcimũrĩka. Rĩu tũgĩtigana na macio, twambe tũrore mangĩ marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya Daily Nation. Rĩu makiri ma Kenya, ngathĩti ĩno ĩroiga makiri ma Kenya nĩ mambĩrĩirie kwagithio ũtungata wa ũrigiti, atĩ tondũ SHA nĩ ĩroiga mũndũ arĩhĩre marĩhi ma mwaka mũgima nĩgetha ahote gũkorwo akĩamũkĩra ũtungata. Ũndũ ũyũ kũratuĩka nĩ ũtuĩkĩte gĩtango kĩnene kũrĩ mũingĩ, na andũ aingĩ nĩ matigĩtwo mekonotete, nao aingĩ makambĩrĩria kwĩrĩhĩra ũrigiti kuma mbeca-inĩ ciao cia mũhuko. Andũ magathiĩ makaga ũrigiti. Angĩ nĩ maratarĩria ũrĩa macokire kuona no merĩhĩire kuma mũhuko-inĩ wao nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa magĩkoretwo mekuo, no arĩa matarĩ na mbeca maracokaga mĩciĩ matamũkĩrĩte ũrigiti, na maũndũ maya magagĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ maũndũ maritũhĩte. Aya ũririkane nĩ andũ marĩhĩte marĩhi ma o mweri, no mathiĩ gwetha ũrigiti makerwo no mũhaka marĩhe mwaka mũgima. Ngathĩti ĩno ĩna ng'ano nyingĩ kũndũ gũtiganĩte cia andũ arĩa maratarĩria mathĩna marĩa makoretwo makĩgerera magĩetha ũrigiti, no mathiĩ gwetha ũrigiti marĩhĩte marĩhi marĩa ma o mweri, magacoka makerwo no mũhaka marĩhe mweri mũgima. Ũyũ nĩ ũndũ ũrathiĩ mũgarũ na uge wa president aroigĩte atĩ rĩu marĩhi ma SHA no makorwo makĩrĩhagwo kahora kahora. Andũ aingĩ nĩ maroiga marerwo marĩhe mwaka mũgima ihinda ĩno. Rĩu CEO wa SHA wĩtagwo Mercy Mwangangĩri nĩ oigĩte atĩ thirikari ndĩrĩ na mbeca cia kũrĩha magana ma aruti a wĩra arĩa makoretwo ũtungata-inĩ rungu rwa rũhonge rwa rwathirire rwĩtagwo rwa NHIF. Aya nĩ abithaa arĩa merirwo na magĩcoka kuga atĩ no mathiĩ ritaya ya tene, na aya mathiĩ ritaya ya kwĩrutĩra, no matingĩgĩthiĩ ritaya ya kwĩrutĩra matarĩ na mbeca. Rĩu aya nĩo marenda makĩrĩhwo mbeca nĩgetha makĩamũkĩre mbeca ciao cia ritaya. Mwangangi akoiga thirikari ndĩrĩ na ciringi 9 birioni cia gũkorwo ĩkĩmarĩha kana cia gũtuĩka nĩ megũkĩrĩhwo, na koguo aya amwe no megũgĩthiĩ na mbere na gwetangĩrĩra. Mwena ũyũ ũngĩ naguo, union cia arimũ nĩ ciugĩte ciahota gũkorwo igĩtia mũgomo nĩ ũndũ wa ũiguano wa ũrĩa wĩtagwo wa CBA. Maroiga atĩ nĩ mekwenda metwo maikare thĩ nĩgetha makorwo makĩarĩrĩria ũhoro wa ũiguano mwerũ wa CBA, tondũ ĩrĩa ĩho yathinya nginya mwaka ũyũ wa 2025, na rĩu nĩ kũroneka nĩ gũthira ĩrathira, gũgĩcoka gũtuĩka atĩ ĩtigarĩtie o kahinda ga ciumia 3. Na ti nĩ ĩroiga arimũ nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩongererwo mũcara, na nati ĩroiga arimũ mongererwo mĩcara na gĩkĩro gĩa 60%, atĩ nacio njoherera kana allowances nĩ ibatiĩ gũkorwo ikĩongererwo na gĩkĩro gĩa 30%, na maũndũ macio nĩ maingĩ marĩa maragatario nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ. Nĩ maũndũ maingĩ, no kũhutia twahutia tũgũkinyia hau, mathaa maitũ nĩ mainĩkĩrĩra. Ũguo nĩguo kũrĩ. Na honge kũmenyithie wenda gũthambia